nitukurugama na nigetha twanjiririe service na rwimbo rwa he nyumba njega thiini wa nyimbo cia kuinira Ngai namba 2. Kumugwata ugeni inyuothe aria turi hamwe na aria maratwirorera na aria maraturumirira muthenya uyu wa umuthi wa kiumia kia utatu na nigetha turathimo turi hamwe ithuothe rekei tuhoe. Turagucokeria ngatho Mwathani na tugakwambararia ni tondu we wi Ngai no gutura wi Ngai nginya tene na tene. Ni wega Ngai mwene kinya wothe ni tondu ona wa gutuma tuone Sunday ya mbere ya mweri uyu wa gatandatu. Undu ucio tutiroya we undu wa kawaida ngoro citu no igotetwo ni wendo waku Ngai. Ona ni wega Jehova ni tondu wa gututumira rogo waku mutheru na nigetha tuikarie ithe witu wa kirikaniro ona ningi aturirikanagia atutware na atwaragiririe. Mwathani nikio twahoya gutura thiini waku na we uture thiini witu nginya tene na tene. Mwathani tukite thiini wa gikaro giki twina meririria ngurani Mwathani na igoya urio mundu riria arugamitie mbere yaku. Na tondu we Ngai wiguaga magoya mandu aku ni igoya ritu Mwathani ati andu ara manyotie ni ukumanyotora. Na Mwathani ara magotie ni ukutuika wa kumagonia kugitukira kiugo giaku na wega waku thiini wa ritwa ria Jesu. Korwo wi gamwe na ithu kuma kiambiriria gitagati ona ningi kirikiro na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani witu. Mwathani aroikara na inyue andu anga itunganite haha umuthi tucokanio ni roho wake
tukirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ rĩ, tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake, ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ, tũrĩ agai hamwe na mũriũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho. Nĩtũtuĩkĩte ũmwe. Roho wakwa wĩnamĩtwo mũno, ĩni ona ũkorwo nĩ hinya nĩ kwĩrirĩria nja cia Jehova. Ngoro yakwa na mwĩrĩ nĩ gũkũngũĩra irakũngũĩra Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo. Ĩĩ Ngai, we nĩwe Ngai wakwa, ngũroka gũkũmatha na kĩo, nĩ kũnyota ngoro yakwa ĩkũnyoteire, na nĩ ũndũ waku-rĩ, mwĩrĩ wakwa ũkaigua mĩto, ndĩ bũrũri ũmũmũ na wĩna mĩnoga na ũtarĩ na maĩ. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete nama na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ agũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tũikare thĩ na nĩguo tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, ũmbi waku wothe nĩ ũinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesũ Kristo nĩtũtagũthaitĩra gĩtĩ gĩaku ũnene. Mwathani tũgĩtĩtie na tũgakũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ nditũgĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩtwahera, na ndũgatũtarĩre mehia maitũ, tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũtũũro wa Kristo ũcio wakuire akĩriũka na ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩakenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩatuoheire arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte, na arĩa morĩte nĩ monekete, nĩguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku, Magatũũraga mainaga ũhoro Ũhoro wa ngumo yaku gocai Mwathani. rĩĩtwa rĩa Mwathani rogoco. Tũrũgame tũrĩ ithuothe kũgocwo kũroge kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũroge kwĩ Ngai mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũroge kwĩ Ngai roho mũtheru ũrĩa ũtweherũgire na agatwĩkĩra hinya, Mwathani Ngai witũ tene na tene. Nĩ tũkũina rwĩmbo rwa Jubilati. Tũgũikara tũrũngie na nĩguo tũthomerwo thaburi ya mũthenya. Mwathani agocwo. Thaburi itũ ĩrauma, tũrathoma thaburi 86 mũhari wa 8 nginya 13. Thaburi 86 mũrango wa 8 mũhari wa 8 nginya 13. Gatagatĩ-inĩ ka ngai iria ĩkuo-rĩ, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, Mwathani, ona mo mawĩko gũtirĩ mahana ta maku. Ndũrĩrĩ ciothe iria wombire nĩ igoka igũthathaiye mbere-inĩ yaku, Mwathani, na igoce rĩtwa rĩaku. Amu we wĩ mũnene na maũndũ marĩa wĩkaga nĩ ma magegania, we wiki nowe Ngai. Nyonagĩrĩria njĩra yaku, Jehova, ĩyo ya ũhoro waku wa ma, noyo ndĩgeraga. Gwatania ngoro yakwa ĩtuĩke o ya gwĩtigagĩra rĩtwa rĩaku. Nĩ ngatho ndĩrĩgũcokagĩria na ngoro yakwa yothe, Mwathani, we Ngai wakwa. Ndũre ongocaga rĩtwa rĩaku tene ona tene. Nĩ gũkorwo gũtuga kũrĩa ũndugaga nĩ kũnenema. We nĩ ũteithũrĩte muoyo wakwa kwa ngoma o kũu kũrĩ thĩ mũno. Thĩinĩ wa rĩtwa inene rĩa Jesũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Tũgũikara thĩ na nĩguo tũthomerwo ithomo kuma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ na kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ.
kiugo gĩaku Ngai agana hinya nĩkĩo gĩtongoragia arĩa Ithomo ritũ rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama mũrango-inĩ wa 3 mũhari wa mbere nginya wa 6, alafu tũrũge mũhari wa 13 nginya 15. Thama mũrango wa 3 mũhari wa mbere nginya 6, tũcoke tũthome mũhari wa 13 nginya 15. Na rĩrĩ, Musa nĩ gũkorwo akorirwo akĩrĩithia ndeithia ya mũthoniwe Jethro, mũthĩnjĩri Ngai wa Midiani, nake akĩmĩtwara mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya werũ wakuo. Agĩkinya kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai na kũu Herobu, nake mũraika wa Jehova akĩmumĩrĩra arĩ rũrĩrĩmbĩ-inĩ rwa mwaki roimaga kĩhinga-inĩ, agĩcũthĩrĩria na atĩrĩ, kĩhinga kĩu nĩ mwaki kĩrakana na gĩtingĩhĩa. Nake Musa akiuga atĩrĩ, rĩu nĩngũkerũka naho nĩgetha nyone kĩũndũ gĩkĩ, menye kĩrĩa gĩkũgiria kĩhinga kĩhĩe. Nake Jehova ona atĩ egũkerũka naho nĩguo one wega-rĩ, we Ngai akĩmwĩta kĩhinga-inĩ kĩu thĩinĩ, akiuga atĩrĩ, Musa, Musa. Nake agĩcokia atĩrĩ, niĩ ũyũ. Agĩkiuga atĩrĩ, menya ũkuhĩrĩrie haha, amba ũrute iratũ ciaku magũrũ, nĩgũkorwo hau ũrongie nĩ handũ hatheru. Ona ningĩ agĩcoka akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Ngai wa thoguo, Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakubu. Nake Musa akĩhitha ũthiũ tondũ nĩetigagĩra gũcũthĩrĩria Ngai. Mũhari wa 13. Nake Musa akĩũria Ngai atĩrĩ, rĩrĩa ngakinya kũrĩ ciana cia Isiraeli, ndĩciĩre ũũ, Ngai wa maithe manyu nĩwe ũndeketie kũrĩ inyuĩ, nacio injũrie atĩrĩ, agĩtagwo atĩa? Ngaciĩra atĩa hihi? Nake Ngai akĩĩra Musa atĩrĩ, niĩ ndũire o ta ũrĩa ndũire. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, ĩra ciana cia Isiraeli ũũ, atĩ ũrĩa wĩtagwo niĩ ndũire nĩwe ũndũmĩte kũrĩ inyuĩ. Ona ningĩ Ngai akĩĩra Musa atĩrĩ, ĩra ciana cia Isiraeli ũũ, atĩ Jehova owe Ngai wa maithe manyu, owe Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakubu, nĩwe ũndũmĩte kũrĩ inyuĩ. Rĩu nĩrĩo rĩĩtwa rĩakwa tene na tene, na norĩo kĩrĩkanĩro gĩakwa o nginya njiarwa na njiarwa. Ici nĩcio ciugo cia Mwathani. ngatho kũrĩ Ngai. Rĩrĩa ihuhũkania ingĩtũthuka ingĩgatũmĩrĩria agĩtuonie njĩra. Mwathani agoco. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkuona ibuku-inĩ rĩa Johana 17 mweri wa mbere nginya wa 11. Johana 17 mweri ũcio wa mbere nginya wa 11. Jesu nĩoigire maũndũ macio, agĩcoka agĩtira maitho akĩrora igũrũ, akiuga atĩrĩrĩ, awa ingo nĩ nginyu, gocithia mũrũguo, nĩgetha mũrũguo nake akũgocithie, kũringana na ũrĩa wamũheire inya wa gwatha andũ othe, nĩguo arĩa othe ũmũhete
amahe muoyo wa tene na tene. Naguo muoyo wa tene na tene ni atiri, ni makumenye we Ngai uria umwe wa ma, na mamenye uria we warekirie, na niwe Jesu Kristo. We ni ungocithitie guku thi, tondu nindikitie wira uria waeire ndute. Na riu awa ngocithia nie twi amwe nawe mwene, na riri uria twatwire naguo amwe nawe tene thiini thi itanagia. Ni nguureirie andu ritwa riaku aria waheire guku thi, mari aku nawe ukie, nao nimamenyereire woro waku. Riu nimamenyete ati maundu mothe maria uete nimoimite kuri we. Amu mohoro maria waeire nindimaete o, nao makimetikira makia kumenya ma ati nindoimire na kuri we, na magitikia ati niwe wandekirie. Nio nguoera ndikuoera kirindi gia guku thi, no acio uete tondu ni aku. Akwa othe no aku, na aku no akwa, na nie ningocithitio ni undu wao. 11. Na riu nie guku thi ndicoka gukorwo kuo, no aya meguikara o guku thi, na nie ninguka kuri we. Awa mutheru maikaragie thiini wa ritwa riaku riria uete, niguo matuike amweki o ta ithui. Na kiu nikio kiugo kia Mwathani. Ni ngatho kuri Ngai. Ninguria twitikire kurugama turi ithuothe kanitha, na niguo turungie uguo tunyitanire na Kristiano a thi othe ona aria mathiete mbere itu, tumbure mohoro maria twitikitie na ciugo cia witikio wa tumo. Ni njitikitie Ngai the mwene hinya wothe, mumbi wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witu, waciarĩirwo ithuĩ twĩtagwo Mariamu, wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka kiuma kũrĩ arĩa akuũ akĩhaica igũrũ, na rĩu aikare guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai the mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũgwacĩrithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, naguo kũoherwo kwa mehia, na kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtakathira. Amen. Rekei tũhoe. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Jesu aturutire, rekei tuhoe na umiriru tuge. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ icio cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra na matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no ũtuonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ,
Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. na ũtĩ ũhonokio waku Mwathani tongoragia president witũ na atongoria othe. na ũmoyage ũũgĩ waku na kĩhooto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku. Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũgĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ. Tongoragia na thiarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ. Tũmaga tũciare maciaro ma roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ. Ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩroirwo nĩ riri waku. O ta ũrĩa maaĩ maiyũire iria-inĩ. Nĩ tũkũhoya na ihoya rĩa mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia kĩa ũtatũ. Ũtatũ mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ twagũthaitha tũkũinamĩrĩire na tũiga wĩtĩkio witũ harĩ we. Tũteithie hingo ciothe gũtũũra na ũndũ wa wĩtĩkio ũyũ na ũtũgitagĩre nakĩo tondũ wa gũtũũra tene na tene. Nĩ ũndũ wa kwagĩrĩra kwa mũhonokia witũ Jesu Kristo ũrĩa ũthamakaga hamwe na Roho Mũtheru matukũ matarĩ mũthia. Amen. Tũkũhoya nĩ ũndũ wa thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũgĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone motagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa arĩa othe matũthũire, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ithuothe nĩ tũkũhoya ihoya rĩu rĩa kũhoya wega wa Ngai. Ngai mwene hinya wothe nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya o ta ũguo tũmenyere mũthenya ũyũ wothe, tũma tũthiĩ na njĩra cia ũtheri, ningĩ ũtũme mĩthiĩre itũ yumbũrage ũira waku, tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, na tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa mũndũ o wothe. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ magere harĩa ma mũrugo Jesu magereire, na ũtũtongoragie na njĩra muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu mwathani witũ. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Twakinya gĩcunjĩ kĩngĩ kĩrĩa tũkũgĩa na ihinda rĩa kũgoca Mwathani tũrĩ ithuothe hamwe, tũkenete nĩ tondũ wa mawĩko make marĩa atwĩkĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ atũrathimĩte na agatũtuga na ũtugi wake. Ũguo nĩ ngũria we ũratwĩrorera, ibinda rĩrĩ nĩ ibinda rĩa kũgoca Mwathani. Twĩtĩkĩre tũrũgame tũrĩ ithuothe nĩguo tũgoce Ngai na rwĩmbo. Ningĩ tũcoke tũgĩe na ihinda rĩa kũgĩa na mathaithana mbere ya Ngai. Tũtiagĩte maũndũ tũngĩthaitha Mwathani nĩ tondũ wamo, nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, nĩ ũndũ wa kanitha, nĩ tondũ wa andũ arĩa magĩte mathĩna matiganĩte. Ningĩ ona ithuĩ ene tũtiagĩte mabataro marĩa tũngĩrũgamia mbere ya Mwathani, na tũkĩririkanaga kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ũguo ngũria twĩtĩkĩre kũrũgama tũrĩ ithuothe nĩguo tũtongorio na kĩgoco, tũgoce Mwathani, ningĩ tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya thutha ũcio. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ ihinda rĩngĩ Ngai atũhe tũmũgoce nĩ tondũ rĩtwa rĩake nĩrĩo inene rĩkĩrĩte marĩtwa mothe. Gũtĩramakania ũrĩa gũikarĩte, twacũthĩrĩria rĩtwa rĩa Jesu nĩ ekũhota gũtwĩkĩra marĩa mothe tũbatairie. Tuanze kwa kupiga makofi. Mountain.
matini
Thank you, Jesus. We worship you, Lord. Glorify your name. Because you are able, you are faithful. Kumagia tunwa twito theine wa ngoro citũ Ngai tukoiga Jehova Ngai ũrĩ hinya tukoiga wĩ mũtheru tukoiga ũrĩ kĩhoti mawĩko maku Ngai ithe witũ nĩ makũgegania na nĩkĩo baba witũ mĩaraho ĩno mĩega Ngai tũragũthathaia tukiuga we wiki nĩwe Ngai na gũtirĩ ũngĩ wa kwambarario tiga we wiki gũtirĩ ũngĩ wa gũthaithwo tiga we wiki kana kũhoyo no we wiki mwathani warĩ kuo niwe wikuo riu na nowe ugakorwo kuo nginya tene na tene we mwathani wĩiyũrĩtwo nĩ hinya no hoti Ngai mawĩko marĩa wĩkaga Ngai ithe witũ nĩ magegagia Ngai ithe witũ mĩtũrĩre itũ Jehova Ngai tũroiga nĩ thank you nĩ ũndũ wa harĩa tũkinyĩte Ngai tondũ tiga nĩwe mwathani tũtingĩrĩ ũguo tũrĩ Ngai ithe witũ nĩ thank you nĩ ũndũ wa mbara wana tũrũĩrĩra nĩ thank you nĩ ũndũ wa irathimo wana tũrathima nacio nĩ thank you nĩ ũndũ wa ciĩranĩro ciaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ nĩ thank you nĩ ũndũ wa kũrĩa ũtũrutĩte Jehova Ngai ona ũhoro wa gũkorwo nĩ ũtũiguĩrĩire tha ũhoro wa gũkorwo nĩ ũtũkiragĩrĩria ũhoro wa gũkorwo Ngai ithe witũ nĩ ũtũrekereirie ũtugi waku mwathani nĩ twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku nĩ tuuge nĩ wagĩrĩire Ngai Jehova Ngai ithe witũ tũkĩhoya ũngĩtũkirĩrĩria tondũ Jehova Ngai ithe witũ tũrĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame Ngai na nĩ tũkũhĩtagĩria maita maingĩ mwathani no Jehova tũgatũne ũcamba Ngai kũhĩtũkĩra roho waku na ũhoro wa kũiguithio nĩ roho waku Ngai ithe witũ atĩ kũrĩ na thakame ĩrĩa mwathani ĩtũtheragia ya Jesu Kristo Jehova Ngai ithe witũ na tuoka kũrĩ we Ngai gũtirĩ hĩndĩ mwathani witũ wanatũrega nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa ũtwendete naguo nĩ twakũnenegia nĩ ũndũ Ngai ithe witũ wa tha ciaku na tũgakũnenegia mũno mwathani nĩ ũndũ wa ciĩranĩro ciaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ
amũkĩra riri wothe na gĩtĩo tondũ wĩ Ngai. Nĩ wega Mwathani tondũ wa mũthenya ũyũ ũtũnete Baba. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa Mwathani ũtwĩkĩire maũndũ manene. Jehova Ngai Ithe witũ no tũremwo nĩ gũtarĩria Ngai. Hĩndĩ Baba witũ nĩ tũngĩhoya ũngĩtĩkĩra kwamũkĩra igongona rĩa ngoro citũ. Tũkiuga Ngai Ithe witũ nĩ wagĩrĩire Baba. Nĩ tondũ nĩwe Ngai Ithe witũ wĩkĩte ũguo Mwathani. Ngai Ithe witũ tũgakena nĩ tondũ kwĩna andũ ũhonetie. Tũgakena nĩ ũndũ Ngai Ithe witũ nĩ ũkoretwo ũgĩka maũndũ manene thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ona tũgakena nĩ ũndũ Ngai Ithe witũ nĩ ũrathiĩ na mbere na kũhoreria andũ Ngai arĩa moreirwo nĩ andũ ao Mwathani mwega. Kuona Ngai Ithe witũ watho ũrĩa wĩkuo Baba nĩ ũrarigĩrĩria Jehova Ngai Ithe witũ andũ macemanie Ngai. Na roho waku Ngai Ithe witũ ndatĩrĩte Mwathani kũmomĩrĩria. Nĩ twakwambararia nĩ twagũtĩĩa. Ũndũ ũcio nĩ wa kuonania ta ũrĩa weranĩire. Roho waku Ngai Ithe witũ nĩ arĩũka nĩgetha atũmagĩrĩrie. Jehova Ngai Ithe witũ nĩ akoragwo wĩra-inĩ hĩndĩ ciothe Ngai. Nĩ tũgũtĩĩa rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ ũramomĩrĩria. Ngai Ithe witũ na ihinda rĩrĩ nĩ tũĩ no ũreka guo Baba kũhĩtũkĩra roho ũcio waku mũtheru Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na arĩa Ngai Ithe witũ marwarĩte me mathibitarĩ tũrenda gũkwĩhoka igũrũ rĩa ũhonia wao tondũ nĩ kiugo gĩaku gĩtwĩrĩire kũhona Mwathani. Jehova Ngai etĩkĩra gũkinyithia kiugo gĩaku Ngai tondũ ũrĩa twĩkaga nĩ kũrũgama thĩinĩ wa ciĩranĩro ciaku. Nawe Ngai Ithe witũ ũgoka ũgeka nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩgatĩĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thank you nĩ tondũ wa mĩciĩ itũ Ngai. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũmĩrathimĩte. Ũtwĩrĩire Jehova kũrathima wĩra wa moko maitũ. Nĩ tũrakena nĩ kuona Ngai Ithe witũ nĩ ũtũrathimĩire mĩgũnda itũ. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa mahiũ marĩa ũtũrathimĩte namo Baba. Nĩ wega nĩ ũndũ wa biathara Mwathani Jesu. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa mawĩra marĩa ndungata ciaku irutaga Ngai. Nĩ tũretĩkia Baba witũ nĩ marathime. Na kĩrĩa gĩothe Mwathani kĩrĩũkaga moko-inĩ maitũ Baba gĩtirĩ thiaga Ngai Ithe witũ marima-inĩ Ngai Ithe witũ ma mũhoro. No Jehova Ngai Ithe witũ nĩ kĩrĩkoragwo ya kũrathima family citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa aciari aitũ. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa mũthuri na mũtumia. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa ciana ici Mwathani. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa family citũ ciothe Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũma Ngai Ithe witũ ũrũmwo ũtũũre ta ũrĩa Jehova Ngai arĩguo wendi waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa kanitha waku Jehova Ngai ona kũhĩtũkĩire maũndũ marĩa tũhĩtũkĩire Ngai na mĩeri ĩrĩ Ngai Ithe witũ ĩkahĩtũka. Jehova Ngai Ithe witũ ona andũ mategũcemania kanitha no ũkoretwo wĩ Ngai Baba. Nĩ ũthiĩte na mbere na kuruga iheo iria wĩkĩrĩte thĩinĩ wa andũ aku na arĩa Mwathani Jesu makwendete Baba. Matirarigĩrĩrio Ngai Ithe witũ gũgũthathaiya. Matirarigĩrĩrio Ngai Ithe witũ gũkũgoca Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa kũrĩ Jehova Ngai. Nĩ tondũ Mwathani mũtũrĩre Ngai Ithe witũ ũhana ũguo ũhana nawe Ngai Ithe witũ ndũcenjetie. Mũthamaki twakĩhoya Ngai Ithe witũ atĩ kanitha waku rĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũkorwo na hinya. Nĩ ũgũthiĩ na mbere na kwaraũra andũ aku Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na hĩndĩ ĩrĩa tũkuona mĩrango Ngai Ithe witũ nĩ yahingũka Ngai na andũ nĩ macoka Ngai Ithe witũ gũcemania Ngai cikaro-inĩ Mwathani ithondeketwo nĩ ũndũ wa worship yaku Baba. No tũrĩririkana gũtĩĩa rĩĩtwa rĩaku na tũke na magongona makuga Ngai witũ nĩ wĩkĩte wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tondũ nĩ tũramenya kwĩna ũndũ ũreka Ngai na Ngai Ithe witũ nĩ ũthiĩte kumĩra Mwathani getha rĩĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa gũtĩĩo. Nĩ twagũcokeria ngatho Mũthamaki ona nĩ tondũ Jehova Ngai Ithe witũ wa mĩcemanio ĩrĩa ĩcemanĩtio nĩ ũndũ wa kanitha na atongoria ma bũrũri ũyũ Ngai na atongoria a kanitha Mwathani. Nĩ tũrenda kũhoya atĩ Baba witũ maũndũ marĩa mothe megũcira nĩ mekũthiĩ kũringana na kwenda gwaku na ta ũrĩa tũhoire Baba witũ wa matu-inĩ wendi waku reke wĩkĩke Ngai. Ũthamaki waku wĩkwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wendi waku ũtariĩ wĩkagwo kũu igũrũ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya mĩcemanio ĩyo Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ atĩ roho waku Ngai nĩwe atĩkĩte control thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na ũndũ ũrĩa ũkumĩrĩra Mwathani rĩ ũkũringana na wendi waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega nĩ ũndũ wa thirikari Mwathani Jesu ya bũrũri ũyũ wa Kenya Mwathani. Nĩ tũngĩenda kwambararia othe arĩa Ngai Ithe witũ marĩ thirikari-inĩ moko-inĩ maku kumagia president witũ Ngai o hamwe na arĩa Ngai Ithe witũ makoragwo rungu rwake. Twahoya othe Jehova mangĩkorwo na ũrũmwe Ngai na mũno makĩria Baba ũromarigicĩria andũ magwĩtigĩrĩte andũ mĩiguaga kuma kũrĩ we Ngai na nĩgetha
mwario wothe marĩa aragia baba rĩ ũkoragwo Ngai ithe witũ nĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũĩ Mwathani thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no gũkorwo kwĩna maũndũ matarĩ mega mathugundĩtwo nĩ ũrĩa mũũru mũcukani, no nĩ tondũ nĩ tũgũtuĩte Ngai witũ na kiugo gĩaku kiugĩte kũrathimo nĩ bũrũri ũrĩa ũtuĩte Ngai Mwathani wao. We Jehova Ngai nĩwe Ngai witũ na tũroiga gũtirĩ ũngĩ wa kũboyo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tiga we wiki Ngai. Reke Mwathani ũngĩingĩrĩra maũndũ mothe baba Ngai ithe witũ wa matu-inĩ governance yothe Ngai reke Mwathani ĩkorwo ĩratho kuma matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na rĩu Mwathani Ngai nĩ ũtũcokanĩrĩirie mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩgetha ũtũtare na kiugo gĩaku. Nĩ wega nĩ ũndũ wa ndungata ĩrĩa ũharĩrĩirie baba witũ. Twahoya Mwathani atĩ Ngai ithe witũ roho waku Ngai nĩ egũkorwo igũrũ rĩake Mwathani thĩinĩ wake, na nĩgetha ona akĩgĩa na ndũmĩrĩri yaku Mwathani roho waku Ngai ithe witũ atuĩke wa gũtũtaũrĩra, na nĩgetha tũmenye ũrĩa Ngai ithe witũ ũrenda na ithuĩ baba na ũrĩa ũrenda na andũ arĩa othe maratũrora Ngai. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata yaku mũrigicĩrie na ũmũrathime, na Jehova Ngai ithe witũ watuonekanĩra nginya mũico wa ihinda rĩrĩ Ngai ũtũgete no tũkwambararia rĩtwa rĩaku na tũgũtĩe nĩ tondũ rĩu nĩrĩo ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesu ũcio arĩ we Mwathani na mũhonokia witũ. Macio mothe twakuhoya ũkĩte ũtũhingĩrie tigo gwatha tũgũgwatha nĩwe ndo waku. Bwana asifiwe. Tũrĩ arathime nginyagia bau tũkinyĩte. Rĩu tũgũthiĩ gĩcunjĩ kĩrĩa kĩngĩ gĩa kũruta itheo citũ nĩ tondũ Jehova nĩ akĩrĩrĩrie gũtũrathima o kũrĩa tũrĩ mawĩra-inĩ. Ngai nĩ athiĩte na mbere agĩtwĩkaga wega na agatũgitĩra, na igongona rĩa tũngĩmũrutĩra no rĩa kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko make ma ũtugi mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ũguo nĩ tũkũheana iheo citũ ta ũrĩa Mwathani atũrathimĩte, arĩa maratũrũmĩrĩra me mũciĩ na arĩa maratwĩrorera. Namba paybill namba nĩ 4 kĩbũgũ kĩbũgũ 2 2 2. Account number 3 2 7 5. Coke wĩkĩre hash. Warĩkia gwĩkĩra hash ũngĩkorwo nĩ mũbothi wa kwĩyendera nĩ ũkwandĩka rĩtwa offertory. Angĩkorwo nĩ mũbothi wa ngatho nĩ ũgwĩkĩra thanksgiving, na angĩkorwo nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũgwĩkĩra tithe, na Mwathani egũtũrathima tũrĩ ithuothe hamwe. Ũguo ngũria tũrũgame nĩgetha tũheo rwĩmbo na nĩgetha tũheane iheo citũ. Ningũkũinĩra rwĩmbo baba baba ũkĩnji rumĩte mũthitho wa ngoro thĩinĩ, ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũregera amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Ningũkũinĩra rwĩmbo baba baba ũkĩnjigue rumĩte mũthitho wa ngoro thĩinĩ, ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũregera amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa irathimo ciaku. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ indo iria Mwathani njega ciumaga na kũrĩ we. Na rĩu Ngai twagũthaitha wamũkĩre magongona aya. Reke Mwathani Ngai makũrathimwo nĩwe, matuĩke Mwathani Ngai magũkorwo atĩ makĩruta wĩra waku Mwathani no kũririkana andũ aku. Twakũhoya Jehova ũririkane ona arĩa Mwathani maratwĩrorera makĩthiĩ na mbere Ngai na gũthagathaga ona ngoro ciao ona mĩhothi yao Mwathani Ngai, na nĩgetha Ngai marute
nĩ tondũ wa kĩrĩa mwathani ũmarathimĩte nakĩo. Twakũhoya Ngai ũmonekanĩre thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Gũtĩna hĩndĩ mwathani Ngai marĩtuĩka ma kwaga, nĩ tondũ mwathani Ngai arĩa othe mwathani Ngai matuĩkaga ma gũgũtungatĩra Jehova, nĩ ũmonekanagĩra na ũkamongerera kĩndũ na kĩngĩ. Twagũtĩĩa na ningĩ twakwambararia nĩ tondũ mwathani Ngai nĩ ũgũtũrathima ithuothe, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya, amen. Mwathani agocwo. Nĩ twakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũrĩithio na kiugo kĩa mwathani, na nĩgetha ngoro citũ igĩe na hinya mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani nĩ abarĩrie na akathagathaga ndungata yake provost witũ Venerable John Boigesho, nĩwe twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa ũgũtũrĩithia na kiugo kĩa Ngai, na koguo ndungata ya mwathani igua mwathani agũtũmĩte tũrathimo hamwe, na nĩ ũndũ wa gũthagathaga ngoro citũ tũigue kiugo, tũgũtongorio na rwĩmbo ngwĩneana harĩ Jesu. Mwene
twerekereria hariwe nigetha mwathani mwega utuhuthire no tuonererie nigetha mwathani mwega tuikare mubango-ini waku aranĩria ngoro citũ na mĩtũrĩre itũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. Mwathani arogocwo. Ndĩna gĩkeno kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa mweke ũyũ tũkĩaranĩria ciugo cia Ngai ndũmĩrĩri ĩrĩa arenda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩĩtwa rĩakwa nĩ John Mbũĩ wa Ngecũ na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia. Nĩ tũthomeirwo Thaburi ya 46 mũbari wa 8 nginyagia wa 13 na hau nĩho mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩigua ndũmĩrĩri na makĩria mũno mũbari ũcio wa 11 ũrĩa ũroiga nyonagĩrĩria njĩra yaku Jehova ĩyo ya ũhoro waku wa ma noyo ndĩkĩgeraga gwatania ngoro yakwa ĩtuĩke o ya gwĩtigagĩra rĩĩtwa rĩaku na kwoguo ũndũ ũrĩa muoroto witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ kwĩheana ngoro o ĩmwe kwĩheana ngoro o ĩmwe gukorwo kĩndũ gĩtigithũkanu gukorwo mũndũ kĩndũ kĩmwe kana gukorwo ũndũ ũmwe ũtemũgayũkanu nĩ gukorwo ũtatigithũkanĩtio ũtemũgayania tũcunjĩ ũtena mwĩcirĩrie mũgayũkanu na ũtena mĩbango mĩgayũkanu na rĩu hau ũguo tũraigua ũhoro ũcio thĩinĩ wa mũbari ũcio wa 11 atĩ ngwatania mwathani ngoro ĩmwe na mwĩcirĩrie ũmwe nĩguo mwathani mwega ngoro ndĩro mũnyitanu ndĩ kĩndũ kĩmwe ngũgocage ngwĩtigĩrĩte endwa akwa thĩinĩ wa mwathani ndĩreciria ngoro cia andũ aitũ aingĩ ũguo nĩ ikoretwo indigithũkanie ngoro ite ĩmwe na kwoguo nĩ tũrabatario ũhoro ũcio wa kũgwatanio nĩ tũrabataria ngoro citũ igwatanio mwathani gwatania ngoro yakwa nĩgetha ndĩtigagĩre rĩĩtwa rĩaku gwatania mwathani mwega he ngoro o ĩmwe nĩgetha mwathani mwega ndĩtigagĩre rĩĩtwa rĩaku endwa akwa thĩinĩ wa mwathani tondũ ngoro citũ nĩ tuĩkĩte cia kũgayũkanio na igaikara itaikarĩte wega nĩ tũrabatario nĩ ũhoro ũcio wa gũkorwo mwathani akĩgwatania ngoro citũ na nĩgetha tũhotage kũmũgoca tũtegwĩtigĩria kaũndũ ona kamwe na kwoguo endwa akwa thĩinĩ wa mwathani nĩ ngwenda twĩcirie ũhoro ũcio ngoro citũ gũkorwo i kĩndũ kĩmwe ngoro citũ itekũroria mĩena na mĩena ngoro citũ ikorwo ciĩheanĩte kwĩ mwathani na nĩgetha tũhote kũingĩra ũndũ ũcio wega ũndũ ũrĩa ndĩngĩenda tũcira mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro ũcio wa kwamba kwĩyũria nĩ maũndũ marĩkũ mangĩtuonia ngoro ĩte ĩmwe mangĩtuonia ngoro ĩte ngwatanu ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wa mũndũ gũkorwo mwĩcirĩrie wake maũndũ marĩa makoragwo meciria-inĩ make na maũndũ marĩa ethugundaga nĩ gũkorwo me mavĩngĩcanu gũkorwo matukanu endwa akwa thĩinĩ wa mwathani ũrĩa ndĩrenda kuga aba nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũtangĩbota gũtua itua rĩagĩrĩre na njĩra mũndũ aremagwo nĩ gũtua itua ũhoro wa gũkorwo tũtekũbota gũtua matua ndũngĩbota gwĩkara ũkĩbota gũtua itua wega na nĩgetha ndikĩrie ũhoro ũcio wega nĩ ngwenda kũmuonia kabisa keaba na nĩ ngũbeanĩte kabisa ka ngathĩti kwĩ andũ megana ũna kabisa ka ngathĩti keaba ngathĩti ĩno yarĩ ya mũthenya wa Jumaine tarĩki 2 mweri wa Juni mwaka wa 2020 na nĩ penji 14 ũngĩthi bau ngathĩti ya Daily Nation nĩ ũkuona kabisa kebau ga katuni na ngwĩciria ũngĩroria ũguo nĩ ũkuona taka ũramenya andũ acio nĩ maũ katuni-inĩ kau na rĩu be mũndũ wĩ aba gatagatĩ aroneka ena moko maingĩ mũno ndaramenya no egũtuĩra cira nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa ocemanĩtie namo rĩu ũkonaga na tũcara ta tũnana ndĩrona na nĩ makĩria ta 10 na kĩndũ rĩu no ũkorwo wĩ mũndũ wa gũkorwo na mũndũ wa mũthemba ta ũcio mũndũ ndaramenya nĩ itua rĩrĩkũ ekũhota gũtua ũhoro ũcio nĩguo ndĩrageria kuga gũkorwo mũndũ ũtena ngoro ngwatanu angĩkorwo abananĩtio atĩa endwa akwa thĩinĩ wa mwathani kwĩ andũ makoragwo kuo
ndangibota guikara bandu bamwe urata ndangibota kuiga urata urumete bandu bamwe mundu ucio no aumaga kanitha gaka akathii kare kangi ndaiganagira kanitha kamwe mundu ucio ange eranira ciiraniro ciake muthenya uyu ungi gikoragwo na kiiraniro kingi tondu akoragwo na ciigwatio ndangibota kurumia bandu bamwe aba umothe rucio bandu bangi endo ko thiini wa mwathani agakorwo ena urata na muiretu fulani no ibinda riu ringi ena murata ungi agakorwo mundu ucio ndangibota kurugama wega tuge arumitie nako niba anyitetie wega endo ko thiini wa mwathani ucio ni kuonania ngoro itengwatanu uguo ni gukorwo na mundu utena ngoro ngwatanu na endo ko thiini wa mwathani ni ngwenda turore ona maandiko mangi me thiini wa maundu ma matuko ma tene murango ucio wa 12 uhoro wa thigari cia Israeli cia mebereka yothe ya Israeli uria ciathire gukora Daudi nigetha imutethererie riria ebithite ni undu wa Saulo itura-ini ria Sikilagi agicoka agithie kundu kungi getagwo Hebironi na thigari acio mokite nigetha matwarane na Daudi makimenyeka Daudi ndari muthamaki ivinda riu Saulo ni wari muthamaki no ni maroretie makona ati Ngai ni abaririria ati Daudi no agatuika muthamaki. Bwana asifiwe. Na riu twageria kurona mubari ucio wa 13 thiini wa maundu ma matuko ma tene murango ucio wa 12 mubari wa 33 ni ndirona bau bena thigari ciebo cia muberega wa Zemburuni athigari acio ma muberega ucio wa Zemburuni ni marataririo wega maratuika ati mari thigari mari moe kurwa mbara muno na mokite na indo ciao cia mbara mebangite wega nigetha moke mateithĩrĩrie Daudi matena ngoro igĩrĩ mari athigari 50,000 mokite guteithĩrĩria Daudi matari na ngoro igĩrĩ endo ko thiini wa mwathani kaundu karia ndirona ka mwanya bau ni uhoro wa gukorwo matena ngoro igĩrĩ mari ona ngoro o imwe ati mokite guteithĩrĩria Daudi mate mwana wa Saulo te me mwana wa Saulo na me mwena-ini wa Daudi mokite matuite itua ati ni Daudi mokite guteithĩrĩria na ngoro o imwe matiari na ngoro igĩrĩ na riu endo ko thiini wa mwathani ndirenda kuria atiriri we oi ngoro yaku ni imwe kana ni ngoro igĩrĩ ngoro yaku ni ngayukaniu ngoro yaku ni ngayukaniu endo ko thiini wa mwathani ni ngoro tengiciria muno uhoro wa utati ni wendete muno especially utati wa guku Kenya ni tondu njiguaga ukiranwo ati utati ni gutikoragwo na urata wa tene na tene na gutikoragwo na uthu wa tene na tene ni ndeciragia ndaroria kiundu kiu kona ni mwiciririe urenda kuonania atiriri ndungienda kwirumia bandu bamwe ngoro yaku irenda ni ngayukaniu ona ngoro nyingi wina ngoro nyingi ndungihota guikara bandu bamwe na gukonania atiriri gutire utati witu utikoragwo na no ndu utongoragia ukoragwo wa kwiguna guo mwene utikoragwo na ndu utongoragia makoragwo na undu wa kwiguna guo mwene na endo ko thiini wa mwathani no kabinda gatekunena muno kuna mutati ndironire na mutati ucio ni arangenirie muno ni tondu we ararugamire ati ngoro yake irugamite na mwena ucio aroiga ati nie ndugamite na mwena uyu ona ndaburwo ndekuma mwena-ini ucio na ngwicire ta korona tugienda utati ubana uguo bururi witu mathina maingi no manyibanyibe no kuthire ngayo no kuthire njukaniriro no kuthire na maundu maria mangi ni undu wa utati wina ngoro o imwe ati nie njukite ndugamite na mwena uyu ati ni guteithĩrĩria andu aria mathurire ni guteithĩrĩria bururi witu utuike wa kurugama wega no ti undu wa maundu makwa mo ene. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni turabatario ngoro imwe nginya mwathani ni arabatario ni ngoro imwe ni arenda andu mokite kuwe mena ngoro imwe matena ngoro ngayukanu tuna ngoro imwe ya gwitigira Ngai tukimugocaga na ngoro o imwe. Mwathani agocwo. Undu wa keri wa kuonania ngoro ite imwe undu wa keri ni uyu ni gukorwo mundu utena ataramenya direction iria angithie priorities ciake ndaramenya ni undu uriku wagiriire gukorwo wa mbere
maundu make nĩ magayũkanu maundu marĩa angĩenda gwĩka ndaramenya nĩ ũndũ ũrĩkũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka wa mbere enda ko thĩinĩ wa Mwathani ngwenda kũroria nginyagia o ibuku rĩa Mathayo mũrango ũcio wa 13 bara Jesũ aragia ũhoro wa kũhura mbeũ ũrĩa mũhuri wa mbeũ wathira akĩhura mbeũ na imwe ikĩgwa barabara-inĩ iria ingĩ ikĩgwa tĩri-inĩ mũnoru iria ingĩ kũgakorwo nyanjara-inĩ iria ingĩ ikĩgwa kũndũ kwĩna mĩigua na rĩrĩa Jesũ ataragĩria ũhoro ũcio na ageririe gũtarĩria atĩrĩrĩ atĩ matĩri macio mana monanagia mbica ya ũrĩa andũ mamũkagĩra kiugo kĩa Ngai ũrĩa andũ mamũkagĩra kiugo kĩa Ngai na ũndũ ũrĩa ndingĩenda kũtũroreria bau mũno nĩ ũboro wa mbegũ ĩyo yagũire mĩigua-inĩ mbegũ ĩyo yagũire mĩigua-inĩ mũbari ũcio wa 7 Mathayo 13 atĩ icio ciagũire rĩrĩa ciakorire mĩigua ĩgĩcithecanga ĩgĩcimundanga ikĩaga gũkũra wega enda ko thĩinĩ wa Mwathani Jesũ agĩthiĩ na mbere gũtarĩria ũhoro wa thimũ ya mũbari wa 22 nĩ aruga atĩrĩrĩ icio ciagũire mĩigua-inĩ ibana mũndũ ũrĩa wĩiguaga kiugo kĩa Ngai no mathĩna ma mũtũrĩre ũyũ na meri na maheni marĩa makoragwo thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ motonga magatuĩka magũcithecanga magathecanga kiugo kĩu kĩa Ngai gĩkaga umithio thĩinĩ wa mũtũrĩre wake enda ko thĩinĩ wa Mwathani angĩkorwo nĩ mũrĩ magatani ngwĩciria nĩ mũranyita ũrĩa Jesũ augaga atĩrĩrĩ ona tĩri ũngĩkorwo mwega atĩa ona tĩri ũngĩkorwo mũnoru atĩa no nginya kumĩre ria na ria rĩu nĩ rĩũkaga rĩkagiria mĩmera ĩkũre wega ũngĩkorwo ndũkũrĩmĩra mũmera waku na kwoguo Jesũ akĩaria ciugo ici arenda kuga kwĩ andũ amwe maiguaga kiugo kĩa Ngai maigua mũgambo wa Ngai makaigua na ũndũ ũcio nĩ mwega no o bau maigua no bonda tuicio igũkinya matioyaga ikinya rĩa kũmunya ria rĩrĩa rĩ mĩtũrĩre-inĩ yao rĩa kũmunya ria rĩrĩa rĩ ngoro-inĩ ciao nĩ ũndũ gũkoragwo na ria ringĩ mũno kũringana na ũrĩa Jesũ araria aba no kuna ria aragweta maita merĩ kuna ria maita merĩ aragweta aba kwĩna ria rĩu rĩa kũmaka nĩ ũndũ wa mũtũrĩre ũrĩa wĩikarĩte tondũ nĩ tũramaka ona tani nĩ tũramakaga mũno nĩ ũndũ wa coronavirus ũrĩa tũmakĩtie na tũbabũrĩte gũkũrĩkĩrĩria twa enda ko thĩinĩ wa Mwathani ũhoro wa mũtũrĩre kĩmako kĩa mũtũrĩre gĩkaiya ngoro citũ gĩkaiya meciria maitũ na kwoguo tũtingĩhota kũgoca Ngai wega tũkaremwo nĩ gũikara wega kũringana na kwenda kwa Ngai tũkaiyũkĩio nĩ mathĩna ma kwaga mawĩra tũkaiyũkĩio nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ ũte mwega tũkaiyũkĩio nĩ ũndũ wa mathĩna ma mbeca na kwoguo nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe tũkaga kũrũmia wega kũmenya nĩ atĩ tũrabatario nĩguo nĩ ũndũ ũrĩkũ tũkwamba gũthura nĩ ũndũ ũrĩkũ tũkwamba gũkorwo ũũ wa mbere enda ko thĩinĩ wa Mwathani kwĩna mathĩna ta macio mokĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na rĩu nĩ ria rĩa mbere kũringana na ngerekano ya Jesũ aheanaga ria rĩa kerĩ abaroiga ũhoro wa maheni motonga enda ko thĩinĩ wa Mwathani ũhoro wa kwenda mbeca ngwĩciria gũtĩ mũndũ taciendete na kaũndũ kau nĩ gatũgucagĩrĩria mũno na gũtĩ ũndũ tũtangĩka andũ amwe gũtĩ ũndũ matangĩka nĩgetha macigie gũtĩ ũndũ matangĩka ũrĩa wĩkagwo gũkũ thĩ ĩno nĩgetha macigie atĩ kuna ũhoro ũcio ũkoragwo kuo atĩ tũteiganagia mũndũ ndaiganagĩra ndagĩa ngiri ĩmwe ũmũthĩ na ndĩrenda ĩngĩ makĩria nĩ ndĩrenda mirioni ĩngĩ makĩria ndagĩa ona bilioni ĩmwe nĩ ndĩrenda ĩngĩ makĩria ũguo rĩu kĩũndũ ta kĩu mbeca ikamũcamo kau ikaũndũ kau ga kũgucĩrĩria mũndũ to itonga ona ithuĩ mũndũ wothe nĩ agucagĩrĩrio nĩ maũndũ macio nĩ tũgucagĩrĩrio nĩ maũndũ ma kwenda mbeca ikaũndũ itũhenagĩrĩria na tũkenda gwĩka maũndũ mothe nĩgetha tũcige na kwoguo rĩu nĩ ria rĩngĩ tũkoragwo narĩo enda ko thĩinĩ wa Mwathani nĩ ngwenda ũnyite aba wega nĩ tũcemanagia na mathĩna maingĩ mũno nĩ tũcemanagia na ndwari nĩ tũcemanagia na mathĩna mĩciĩ itũ nĩ tũcemanagia na mathĩna ma mbeca na gũciaga ona mathĩna ma kĩhiko nĩ gũkoragwo na mathĩna macio tũkoragwo na mathĩna nginya na ciana citũ nĩ tũgĩaga maũndũ mothe wagĩrĩirwo gwĩka kaũndũ gaka gatĩrakinyanĩra enda ko thĩinĩ wa Mwathani nginya maũndũ ma kĩroho tũkaremwo nĩ gũkinyanĩra wega na kwoguo nĩ tondũ tũtũũraga thĩ ĩno ĩkoragwo njogomu
thĩno nĩ njogomu na kwoguo gũtirĩ mũndũ ũtangĩcemania na mathĩna ma mĩthemba yothe no atĩrĩrĩ enda ũkũthĩinĩ wa Mwathani tũtigetĩkĩre mathĩna macio mĩigua ya mũthemba ũcio mĩigua ya mũtũrĩre ĩgirie twamũkĩre wega wa Ngai ĩgirie tuone atĩ Ngai nĩwe mũndũ wa mbere meciria maitũ marore atĩ Ngai nĩwe ũndũ wa mbere maũndũ macio mangĩ moke thutha ona rĩrĩa twacemania na mathĩna ma mũthemba yothe reke Ngai akorwo nĩwe mbere na nĩgetha mathĩna macio matigatũhinyĩrĩrie na tũriganĩrwo nĩ Ngai na tũriganĩrwo nĩ kũrũgama wega. Bwana asifiwe. Ũndũ wa gatatũ na nĩguo wa mũico ũrĩa ũratuonia ũhoro wa ngoro ĩtengwatanu ngoro ĩte ĩmwe nĩ ũhoro wa kwaga kwĩmenya. Endo thĩinĩ wa Mwathani kwĩ andũ matakoragwo meũĩ na ngoro ĩyo ĩtengwatanie ngoro ĩte ĩmwe mũndũ wa ngoro ĩte ĩmwe ndemenyaga ndangĩmenya we nũ ndangĩmenya ũrĩa agĩrĩirwo nĩ atĩa we nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Ta rĩu kambeana example ndĩ mũbikaniu no ndĩrenda gwĩkara ta tete mũbikaniu kũu nĩ kwaga kwĩmenya. Ũcio nĩ mũndũ atarabota kwĩmenya ndanona andũ ma mũthemba ta ũcio mũndũ nĩ mũbikaniu no arenda gũikara ta mũbikaniu kũu nĩ gũtukanĩrwo nĩ kwaga kwĩmenya. Enda ũkorwo thĩinĩ wa Mwathani reke tũtigatuĩke ta kĩmbu kĩrĩa kĩragwo kĩmbu gĩoka kĩanyitĩrĩra aba gĩkũbana aba kĩanyitĩrĩra mburu gĩkabana mburu kĩanyitĩrĩra rangi ũrĩa gĩkabana rangi wa mĩtĩ. Enda ũkorwo thĩinĩ wa Mwathani reke tũtuĩke andũ mena ngoro ĩmwe mũndũ ũramenya we nũ na ngĩciria ũhoro ũcio rĩrĩa enda ũkorwo thĩinĩ wa Mwathani tũngĩtũra tũtena ngoro ĩmwe tũngĩtũra tũtena ngoro ĩmwe mwĩcirĩrie waku nĩ ũtukanagĩrwo no kaga kwĩmenya wa mũthemba ũrĩkũ. Enda ũkorwo thĩinĩ wa Mwathani na nĩ ngwenda kũrora ngerekano ĩho thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro na mũno mũno tũkĩoya ngerekano ya Petro mũrutwo wa Jesũ rĩrĩa gwakinyĩrĩire hĩndĩ ya Jesũ kwamba mũtĩ-inĩ nĩ tũrona Petro akĩrũgama hau akĩra Jesũ atĩ ona angĩ makorwo mategũtwarana hamwe nawe aya angĩ makũrega Mwathani niĩ gũtirĩ bingo ngatigane nawe. Ũngĩthoma Mathayo 23 mũbari wa 33 nĩ ũkuona ũguo na ngwĩciria aba Petro nĩ aminaga ũguo aroiga atĩ we nĩ ekũrũgama na Mwathani no bau nĩ bo thĩna warĩ nĩ tondũ we Petro ndemenyete wega ndamenyete ngoro yake ĩbana atĩa nĩ tondũ mathaa matano matemathiru Petro arĩ mũkanu Jesũ maita mathatũ arĩ mũkanu Jesũ maita mathatũ gũtarĩ kĩũndũ kĩnene mũno o kairĩtu kanini tu gakĩmũria no ũyũ kitha ndarĩ ũmwe wa ũcio Jesũ. Petro agĩkana Jesũ maita mathatũ akĩgwa na ihenya atĩa nĩ ũndũ we Petro ndamenyete ngoro yake ũrĩa yarĩ bana na nokĩo tũrona aba arĩ mũndũ mũtukanĩre. Enda ũkorwo thĩinĩ wa Mwathani ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo tũtikũbota kũrũgama wega angĩkorwo tũtikũbota kũmenya wega twĩ aũ angĩkorwo tũtikũmenya ngoro yaku ũrĩa bana atĩ mwena ũyũ nĩ ũrabũra timu ya Jesũ mwena ũyũ ũngĩ nĩ ũrabũra timu ya Saitani. Enda ũkorwo thĩinĩ wa Mwathani nĩ tũgũkorwo tũtena ngoro ĩmwe nĩ ĩrĩa ĩramenya wĩũ ũkamenya atĩ aba niĩ njagĩrĩrwo kũrũgama na Jesũ ona gũgoka ndũĩ ona kanitha ikabingwa atĩ niĩ ndĩroka kũrĩa ndĩrĩ no ngũthiĩ na mbere kũrũgama na Jesũ. Nĩ tũĩ kuna andũ macokete na thutha mũno rĩu kanitha ibingĩtwo amwe magunĩkaga rĩrĩa moka kanitha mũthenya wa kiumia matithomaga kĩrĩkanĩro bingo ĩngĩ mathiĩ mawĩra-inĩ kũrĩa marutaga mawĩra ndũngĩmenya nĩ ma mũthemba ũrĩkũ nĩ ũndũ matĩrũgamĩte wega na Jesũ. Enda ũkorwo thĩinĩ wa Mwathani ona korwo kanitha nĩ mbinge o kũu ũrĩ mũciĩ gwaku kũu wĩra-inĩ ũrĩ reke andũ mamenye wĩũ na wĩmenye wĩũ atĩ ona guoka kĩ ona andũ ĩkĩingĩretwo mbere yaku atĩ ndũngĩkana ũrĩa ũĩ atĩ ũromũrũgamĩte na Jesũ nĩ tondũ weũ nĩ ũĩ ngoro yaku nĩ wĩũĩ we mwene. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ nĩ ũremenya we wĩũ do you know who you are nĩ wĩũĩ wĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Enda ũkorwo thĩinĩ wa Mwathani tũratũra thĩ ĩrĩa ũhoro wa kwenda Ngai ũgagaĩte ũcagagaĩte ũguo andũ maraikara matena wendo wa Ngai
maraikara matekwenda kuigua maandiko ma Ngai matekwenda kuigua ndomereri cia Ngai no riri ona angikorwo thi ni cenjetie ri ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcenjia ithuĩ ara twĩ Jesũ tutagĩrĩirwo nĩ gũcenjia twagĩrĩirwo kũrũgama na mũrũgamo ũcio atĩ niĩ ndĩ wa Jesũ nĩ ndĩbeanĩte kwĩ Jesũ na ngũtũũra ndĩ wa Jesũ tene na tene ona thĩ yacenjia mwĩcirĩrie wakwa na mwĩkĩre wakwa wa maũndũ ũtegũcenjia. Bwana asifiwe. Wewe nĩ wĩũĩ nĩ ũramenya wĩ mũkristiano wakorwo wĩ mũkristiano korwo wĩ mũkristiano kũndũ guothe na bingo ciothe tuĩka mũkristiano nĩ tondũ Thaburi 86 mũbari wa 11 iruga atĩrĩrĩ Mwathani gwatania ngoro yakwa ĩikare ĩro ngoro o ĩmwe nĩgetha ndĩtigagĩre rĩtwa rĩaku. Mwathani ndwa kĩndũ o kĩmwe gĩa gũkũgocaga we Mwathani mwega na rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa Daudi ahoire atĩ Mwathani gwatania ngoro yakwa ĩkorwo ngoro o ĩmwe na endo akorwo thĩinĩ wa Mwathani. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩrĩo ihoya ritũ mahinda maya thĩ ikarĩte ũguo. Reke Mwathani atuĩke wa kũgwatania ngoro citũ. Mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ mwanake ũyũ mwana ũyũ reke Mwathani atuĩke wa kũrũgamia mũtũrĩre waku ũkorwo na ngoro o ĩmwe na nĩgetha ũhote gũikara wega wĩ thĩinĩ wake na kwĩheana kwa ngoro o ĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa wega waku nĩ ũndũ wa tha ciaku nĩ ũndũ wa kamweke gaka watũhe. Reke Mwathani mwega tũikare twĩ ngoro o ĩmwe. Mwathani mwega tũtue ngoro o ĩmwe gwatania ngoro citũ ikorwo o ĩmwe nĩgetha Mwathani mwega tũikarage twĩ mũbango-inĩ waku na wendo-inĩ waku. Mwathani mwega tũrũgamĩte wega na nĩgetha ũgacoka gũtũgaĩra ũthamaki ũcio wa tene na tene nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngoro ta yaku ngoro ta yaku nyondo wa hinya waku na tha cia ngoro yaku ngoro ta yaku ndeithia gũkumbũra ndeithia gũkumbũra tondũ wa hinya waku na tha cia ngoro yaku ngoro ta yaku. Thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na meciria manyu nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩroikare na inyuĩ na gĩtũũre na inyuĩ rĩu nginyagia tene na tene. Mwathani agocwo. Amen. Tũgũcokia ngatho nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkũhoya Mwathani akĩrĩrie kũmũrathima na gũtwarana hamwe na inyuĩ arĩa othe mũratwĩrorera na arĩa mũratũrũmĩrĩra kũnyitanĩra nao hamwe. Rĩu tũkũgĩa na rwĩmbo rwa kũrĩkia service itũ na ruo rwĩmbo rũu nĩ gwatiai matawa manyu. Watia imani
ngathĩkano